Kaunti ya Naroko hakuhio kimera kia mbura ndiaga riboti ni cia kwaraha gwa kiguo kuona ikoragwo ithiũrũkĩirio nĩ irĩma na rĩrĩa mbura yathandana kiguo gĩkuagwo mĩkuru-inĩ na kwaraha kũrĩa kwaraganu andũ maikaraga. Mbica cia ikuhĩ nĩ ta ici, matereba makĩgeria gũkĩra rũĩ maratigĩte rũĩka rũĩ kũrĩa rũrakĩria ngari hinya, athii magĩethera o mũndũ na njĩra yake. Oria matuma hakuhĩ gũkinya. Kũhonoka kwa aya megũtũra maganaga mayũ mao kuona ngari ithatũ nĩcio ciratheririo nĩ mũiyũro wa maĩ mwena ũyũ wa Naroko ya ithũĩro. Watu wote wenye wako katika kaunti hii kwamba mvua imenyesha katika sehemu mbalimbali, nyanda za juu kule kwenye Mau na vitongoji vyake, so mito mingi imefurika na inaweza beba magari na inaweza beba hata mapikipiki na raia. Kwa hivyo wakifuga mito wapite kwa makini. Na kuomona wa Transmara Bisano Taisi mutwarithia wa nduthi akioneka gutorio ni mũiyũro wa maĩ. Na sasa vile tunazungumza sasa hivi kimoja na mtu amefanywa drowning kule Kilgoris ambaye mvua ilikuwa imepita ikapita naye. Ukiangalia kule kwa karibu pamoja na bodaboda yetu huko na Tanzania, aikari na matereba moritio matikahuthie mũigano wothe wa maĩ maratherera amu ũcio nĩ ũgwati mũnene. Na magari lazima ipite kwa utaratibu na bila ku-underestimate the rate of the water. Mbura nĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na ũguo andũ makorio maikare me maitho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.